Handũ ha kwendia marigũ thoko-inĩ marĩ magima, arĩmi a kuma mwena wa Gĩcũgũ marahũthĩra marigũ maya gũthondeka mũtu wa marigũ ũrĩa marauga nĩ ũteithagia mwĩrĩ ũkĩringithania na wa mbembe. Makĩria ya ũguo nĩ marathondeka ngarango cia marigũ na ndibei iria maugĩte no iteithĩrĩrie kũhũrana na njohi cia ibango. Na tondũ gĩkĩ no kĩambĩrĩria, arĩmi maugĩte mangĩhotithio kwaramia ũrĩmi wa mũthemba ũyũ no magacĩrithie mĩeke ya mawĩra kaunti-inĩ ya Kirinyaga na kũrĩa kũngĩ gũkũragio marigũ. Irigũ nĩ rĩthiĩte gũthĩnyĩrĩrĩkĩte tondũ irigũ nĩ rĩkoragwo all season fruit. Teta maembe mokaga ivinda rĩa season ya maembe. Na ivinda rĩrĩa maembe maumĩra, irigũ ritũ fruit nĩ rĩtuĩkaga rĩa gũteo tondũ andũ nĩ maoptaga gũthiĩ kũrĩa maembe kũruga kũrĩa marigũ. Nĩ maroria rũhonge rwa gũthima wagĩrĩru wa indo bũrũri-inĩ KEBS rũcere mwena ũcio na gũthuthuria indo iria marathondeka nĩguo ciahĩtũkio nĩ KEBS mahote gũciendia matuka-inĩ. Twathondekete gĩkundi gĩa kũgũra marigũ kĩrĩa kĩo twambĩrĩria ũhoro wa kũgũra marigũ tũkĩra nĩ wega ona mũndũ akorwo akĩbanda make. Tũkiuga mũrĩmi akorwo abandĩte marigũ at least marigũ mũndũ 200 nĩgetha tũbote gũkorwa tũkĩenji mũndũ ithuĩ enyewe. Nĩ tũkoretwo tũkĩendia marigũ aya no bingora kwagĩre mũrimũ wa COVID tũronire marigũ mitũ maga mbia biũ tondũ kilo ĩmwe rĩa tũrendagia ciringi 20 matuka tũrendia ciringi 10. Irigũ rĩa tũhotaga kwendia ciringi 400 matuka thoko kũra kutu strong na nĩ ciringi 100. Na ona watwara irigũ kũra kutu strong nginya winoke narĩo tondũ ona wastage ĩrĩa ĩkuo ya post harvest igũrũ mũno. Kwa 30% marigũ maratwara gũtwara kũrĩa kutus nĩ kamarora. Kaunti ya Kirinyaga nĩ imwe cia kaunti iria ikũragia marigũ na gĩkĩro kĩnene gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya, ũrĩmi ũrĩa arĩmi mehokaga harĩ gũtungatĩra bamĩrĩ ciao.